Akugeithia ngeithi cia mwathani we mwega thengio muno makiria ni kunyitanira nani muthenya ungi mwega Ngai atukite wa kunyitithania nie nawe na ndi mukenu muno makiria niwe utuikaga wa kuoya ihinda riaku guthikiriria kiugo kia Ngai kwandika message Ngai arotuika wa gukurathima muno makiria no ria urajoinire family ino Ngai agutongorie na aguteithie muno makiria utuike wa kumenya kiugo giake githeru umuthi ni muthenya ungi mwega Ngai atuikite wa guturathima naguo ti kwagirira gwitu no ni tha ciake agatuma tuone muthenya ungi mwega na riu rekei tuhoe nigetha tutuike kuingira thiini wa kiugo kia muthenya umuthi we muthingu na mutheru Ngai na gutiri ungi uhana tawe nindakwambararia kiroko kia gababa ngihoya utuike wa gutuhera mehia na mawaganu maitu maria tuikite mbere ya uthio waku igwa tuihoya ritu baba tondu we muthingu na mutheru tongoria andu ya baba maratuika guthikiriria kiugo giki matuike gukumenya muno makiria reke roho waku mutheru akorwo hamwe na ithue nigetha tutikarie nigetha ndigatuike wa kwaria matuhuhu no nduike wa kwaria ciugo iria cie thiini wa Biblia mwathani baba na andu aya marathikiriria kuria guothe mari matongorie magitire no mamenyerere no urotuma matuike gutherema no rathime wira wa moko mao Ngai na wa maririkana ngumo na ugoci igucokerere na ni thiini wa ritwa riaku itheru ndakuhoya tuike kiambiriria gitu gwata kirikiro thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen. Nake Jehova akira Musa atiri tuguthoma ibuku ria Arawi 18 irauga atiri nake Jehova akira Musa atiri gitumi gia ibuku riri riandikwo ri ni gukorwo ciana ici cia Israeli mathie bururi mugeni na thiini wa bururi ri kana thiini wa itura kana thiini wa kundu kuria guothe mundu athiaga ri ni ukoraga kwina maundu ma kundu kuu riu ciana ici ri Ngai ni aramakania akamera atiriri maundu maria mekagwo kuu mutikana meke tondu inyu muri andu akwa riu nikio Biblia Arawi 18 irari horo wa nake Jehova akira Musa atiriri ariria andu a Israeli umere atiriri ni nie Jehova Ngai wanyu ciugo ici ona tha ici ni Ngai watuikire yani ni Ngai watumire Musa like ciandikirwo ni Ngai waheanire Musa akira Musa ariria ciana cia Israeli umere u koguo maya ni mawatho maheanirwo ni Ngai na tate to hindi yo yani tikuga ati mandikirwo ciana icio ona tha ici nie nawe turathoma tutibatie gwika maundu maya makananitio haha tondu ni maingi megie uri andu makomanagi na nyamu ni mandike na ni gukanio tukanitio rekei tumathome me mothe tumaigue tondu ni maingi muno makiria Kenya mberirie nake Jehova akira Musa atiri ariria andu a Israeli mere atiriri ni nie Jehova Ngai wanyu mutikaneke maundu maria andu a Misiri kuria mwaturaga mekaga na mutikaneke maundu maria mekagwo bururi wa Kanani bururi ucio ru makiri kuria ndiramutwara yani kuria ru Ngai amatwaraga mutikana rumirire mithiire yao no nginya mwathikagire mawatho makwa na mumamenyagirire gwathikira kirira kia watho wakwa na kurumirirwo nine nie Jehova Ngai wanyu ni aramaririkania we ni wewe turai murumetie kirira kia watho wakwa na kurumirirwo na mawatho makwa ni gukorwo turai murumetie kirira kia watho wakwa wa kurumirirwo na mawatho makwa ni gukorwo mundu uria uri mathikagira ni ariturio muoyo nimo nine nie Jehova gutiri mundu ona uriku ugathengerera mundu wa nyumba yake niguo makomanie nine nie Jehova ndukanaconorithie thoguo ni undu wa gukomania na nyukwa ucio ni nyukwa ndukanakome nake ndukanakome na mutumia wa thoguo uguo ni guconorithia thoguo ndukanakome na mwari wa nyukwa kana mwari wa thoguo uria muciaritwo ni ithe umwe kana mwari wa nyukwa uria mutari a ithe umwe ndukanakome na mwari wa muruguo kana mwari wa mwariguo uguo ni gwiconorithia ndukanakome na mwari wa mundu wanja wa thoguo uria uciaritwo ni thoguo ucio no ta mwari wa nyukwa
Ndukanakome na mwari wa nyina na thoguo, ucio ni mundu wa nyumba ya thoguo. Ndukanakome na tataguo, ucio ni mundu wa nyumba imwe na nyukwa. Ndukanaconorithie muru wa nyina na thoguo ni undu wa guthengerera mutumia wake niguo mukomanie, ucio ni tataguo. Ndukanakome na mutumia wa muruguo, ucio ni mutumia wa muruguo. Ndukanakome nake. Ndukanakome na mutumia wa muru wa nyukwa, uguo ni guconorithia muru wa nyukwa. Ndukanakome na mundu wa nja ucoke ukome na mwari. Ndukanakome na mwari wa muriu kana mwari wa mwari, acio ni andu a nyumba yake, ucio ni waganu. Ndukanahikia mwari wa nyina na mutumia waku, atuike muiru wa mutumia waku, ukomage nake mutumia waku ari muoyo. Ndukanathengerere mundu wa nja, mukomanie riria ari na thahu wa hindi yake ya mweri. Ndukanakome na mutumia wa mundu ungi, ndugethahie nake. Mutikaneane ciana cianyu irutwo Moreku. Moreku ni ngai iria makorire bururi ucio wa Kanani. Iri igongona mutikanathahie ritwa ria ngai wanyu, nini ni Jehova. Ndukanakome na mundu murume ta uria mundu akomaga na mundu wa nja, undu ucio ri magigi. Ndukanakome na nyamu nawe withahie nayo. Mundu wa nja ndakanetware hari nyamu akome nayo. Gwika uguo ni waganu mukiru njano. Mutikanethahie na undu ona umwe wa macio, tondu uguo niguo ndurire iria nguingata imweherere ciethahirie. Onaguo bururi ni wathahirio, ni undu ucio ngiuherithia mehia maguo, naguo bururi ucio ugitahika aria maturaga kuo. No inyue no nginya murumie kirira kia watho wa kurumirirwo na mawatho makwa. Andu aria maciarirwo bururi wanyu kana ageni aria maturanagia na inyue matikaneke undu ona uriku wa macio mari magigi, nigukorwo maundu macio mothe nimo mekagwo ni andu aria maturaga bururi ucio mbere yanyu, naguo bururi ucio ukinyitwo ni thahu. Ona inyue mungigwatia bururi ucio thahu, ni ukamutahika o ta uria watahikire aria maturaga kuo mbere yanyu. Mundu wothe ungika undu ona umwe wa maundu macio mari magigi, andu ta acio no nginya maingatwo kuma kuri andu ao. Rumiai maundu maria ndimwathite na mutikanarumirire mitugo iyo iri magigi iria yekagwo mutanoka, na mutikanethahie nayo. Nini ni Jehova ngai wanyu. Ngai ni aramacokerera maita maingi nigetha matikariganirwo. Ciugo icio irauma kuri o, matigakinye handu mecirie ciugo cia Musa. Matigakinye handu mecirie ciugo icio ni cia Musa. Mamenyage ciugo icio ciaumite kwi Ngai. Ona thaa ici maundu ta macio me magigi tutibatie kumeka. Na hau niho ngukinyia kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Ngai agutongorie, Ngai akwende, na Ngai aguteithie utuike wa gukimenya muno makiria. Mwathani arotuteithia ithuothe. Kiugo giki ni ti kihuthu, no Ngai ni atuteithia ithuothe tutuike a gukimenya. Na korwo mundu hena undu arona wanekwo nawe nduramenyaga kana ni mwega, riu thaa ici ni wamenya undu ucio ndubatie. Na hau niho ngukinyia video ya muthenya wa umuthi. Bye bye.